Gukoretwo na mĩario atĩ maseneta nĩ megũtabania mũcemanio keheri-inĩ mũthenya wa Kiumia na Jumatatu nĩguo kũiguithania mĩahũ ĩrĩa ĩgayanĩtio nĩ ndereti ya mũtaratara wa gatatũ wa ugayania wa mbeca cia kaunti, mũcemanio ũrĩa ũreragwo nĩ wa kũrĩanĩra kaburi. Ndiposa leo ikaonekana ni vizuri tusiongee hayo mambo katika kwa faraga ama iwe ni kila mtu anaona, tuongee mambo ambayo wananchi watakuja kuyaona nyumaye. Maseneta aya thengia ya gukorwo matekuiguithaniria mũtaratara ũcio nĩ kwĩrĩkanĩte mĩrũgamo ĩno yao angĩ iraterebagwo nĩ ũndũ wa itũmi cia kaunti ciao kũnyihĩrio mbeca na angĩ nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. In the same breath that the government is ceding ground, they also cede ground for the benefit of all Kenyans. Atongoria amwe ona gũkĩrĩ ũguo marahinyĩrĩria atĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere bunge-inĩ ya Senate nĩ mũgarũ wa watho kuona matioeirwo mawoni ma mũingĩ na marendekithia mũtaratara ũrĩa ũkoretwo kuo ũhũthĩke ona rĩu. I want to propose and I want to agree with the advice and sentiments of Raila Amolo Odinga that we now need to set aside all this formula and all these protracted negotiations and quarrels that have been going on in the Senate and go with status quo. And that status quo is supported by the Constitution. There are constitutional timelines. The Constitution says that this financial year we need to have a new formula. So we have to pass that formula. Magavana makoretwo magĩtetia ngucanio ici cia Senate makiuga thebu cia kaunti rĩu itirĩ kĩndũ kuona ndereti ĩno ndĩrĩ ĩraiguithanirio. Kwa hivyo tafadhalini sana senators, hebu mtatue hili jambo ili hela iweze kufikia counties. Wamalize mambo hayo watakapofungua Jumanne. Wamalize mambo hayo. Wako na uwezo na wako na mpinu. No Kangáta arauga mũcemanio wa honge itiganĩte cia thirikari Kiumia gĩthiru nĩ waiguithanirie kaunti cia mbei heo gĩcunjĩ kĩa 50 kĩa mbeca iria maheirwo mwaka mũthiru, akĩongerera atĩ rĩu ndogo njerũ ĩrĩa yonanagia ũiguithanio ĩkirie kuoneka bunge-inĩ ya Senate kuona atongoria ciama cia kĩũteti nĩo maratongoria mĩario. Kumekuwa na mazungumzo ambayo si ya faraga, ambayo yanaongozwa na viongozi wetu wa vyama, na hayo mazungumzo yanaonekana yataleta moshi mweupe hivi karibuni. Nielezee Wakenya kwamba ijapokuwa wahenga walisema ya kwamba gonja huumiza matumbo, lakini simba mwenda pole ndiye mla nyama. Mĩcemanio ĩno ya ũiguithanirio nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere Jumatatu ĩno mbere ya ndereti ĩyo gũcirĩrwo rita rĩa kanana mũthenya wa kerĩ bunge-inĩ ya Senate. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.